akagura na mbeca iria athukumite akahanda mithabibu akandikithia muthuri Sasa ni uratuingiza wakiama tondu ari it is yours for the asking. Ni ona ngigura ndi muthuri na wiyandike na ndona ni wagura na wahanda mithabibu ri ni ngakwariria uru yake garurithiria gacungwa riu nao ni magurukire aria na wathuri angatha hindi yo matiari tucungwa matiari urimu uyu aya urimu uyu ugite wa peer pressure ati no nginya mundu akorwo na gacungwa ri to make matters worse ati to ni arumirwo ni mutumia hwai agathi kugarurithiria muiritu atoy kuria umite urimu riu koguo ri aya titacio ona wathuri mari haha mari na mutwe haya riu no igwaguraga na mbeca iria thukumite mutumia ucio ekio arutaga wira wake na hinya erutanirie nio umithio wa